Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni mwarikia kwarĩciria ũhoro wa ũteti mwena Kamau wa Kang'ethe ũndũ na mũmbunge wa kũrĩa Nyeri Town Ngũnjiri wa Wambũgũrũ ni hakinya ha kũingĩra tabarĩra itu ya kerĩ kana ihinda rĩa kerĩ kana gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa ndereti thĩinĩ wa tabarĩra itu ya mũthenya wa mũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Wenda gũthomithia kĩndũ gĩtagwo reflexology. Reflexology ni njĩra ĩmwe ya guthakia mahĩndĩ kana muscles no rĩu ndũkĩhutagia mahĩndĩ tũgũtarĩrio mũndũ ekaga atĩa tondũ kwĩ njĩra nyingĩ mũno cikoragwo kuo cia kũrora mahĩndĩ maitũ gwĩ physiotherapy gwĩ acupuncture gwĩ ĩngĩ ĩtagwo chiropractic na rĩu gũkĩrĩ reflexology na nĩ kũrĩ massage no rĩu mũthĩ tũrarĩrio ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo reflexology na thĩinĩ wa studio ndĩ na mũtaramu wa reflexology kana reflexologist na gĩthũngũ etagwo Eunice Njeri na Eunice Njeri ĩtwa kũrĩ hana tarĩ ya mũini na he mũndũ wanjũrĩtie kana nĩ mũini na andũ akome kũnjũria kana nĩ mũini ũrĩa wĩnaga gospel aca kũhana atĩa kwega biũ no marĩtwa mahanana nĩ kũhanana na wararia wĩna guoya wĩ sawa ndĩ sawa biũ yes karibu sana asante no mũrathondeka andũ no tũrathondeka andũ na tũkamahoera tondũ kwanja thaici kwĩna mũrimũ wa nginya covid ya covid ta kĩrĩa kĩrĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo hihi ate understand reflexology nĩ kĩ kana mũndũ angĩrwo tarĩu ngĩnjĩra we ũrutaga wĩra ũrĩkũ na Gĩkũyũ okay reflexology nĩ gũthondeka tutekũhũthĩra ndawa tukĩhũthĩra ũrĩa Ngai akũmbire. Reflexology nĩ treatment tũhũthĩraga magũrũ maku no tũhũthĩre moko kana magũrũ no most of the time to prefer magũrũ tondũ nĩ less sensitive. Nĩguo kana tũkuona mbica ya kĩndũ ta reflexology wa makinya rĩu tondũ organs ciaku kana ciĩga ciaku ciothe cia mwĩrĩ nĩ cikoragwo na senses ĩthirĩire magũrũ-inĩ rĩu tũhũthĩraga magũrũ maku hinya thithio cio kana nerves iria ending nerves iria cionekana magũrũ-inĩ cikonainie na organs ciaku so etagwo anatomy of the feet kũgũrũ wagĩrĩ kwĩra mũndũ atĩ ngoro ĩ kũgũrũ kana ngoro ĩ ikinya na tũrari ũhoro wa makinya wagĩrĩ kũnjĩra atĩ mara makwa kana mara marĩa manene me ikinya ndirahota kũnyitania atĩ ũramin rĩu no nginya ũkorwo ũthomete about anatomy anatomy nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũhana anatomy rĩu ithuĩ rĩu tũconcentrateaga anatomy of the feet tondũ kũgũrũ gwaku nĩ gũkoragwo na 1000 nerves cionekana kũgũrũ-inĩ cikonainie na mwĩrĩ waku na ũrĩa mwĩrĩ waku ũngĩ-correspond ũtekũhũthĩra ndawa gũkĩria ciĩga icio na gũteithĩrĩria nginya ciĩga icio cihote kũruta wĩra tondũ twĩkaga through movement ya kũmoya magũrũ mau first twambaga gũ-study mwĩrĩ waku tũgagwĩka check up tũkamenya system yaku ihana atĩa ciĩga ciaku cihana atĩa na most of the time o ũrĩa mũndũ arathiĩ akũrĩte noguo ciĩga ciaku cirathiĩ cithirĩte hinya yes ta kĩndũ ũria atĩrĩrĩ wanjĩra ukwamba tarĩu tuge ndĩna wathima mwĩrĩ wakora rĩngĩ ndĩna thĩna wa higo kana ndĩna thĩna wa ngoro kana ndĩna rĩu ũgũthiĩ makinya-inĩ na tiho ngoro ithe ndũkĩagĩrĩire gũka harĩa ngoro ĩkĩrĩ kana mahigo tũgwĩka atĩrĩrĩ twarĩkia gũgũthima ũthiĩte cukuru ũgathoma anatomy of the feet nĩ ũramenya nerve fulani ya ngoro yaku ĩthirĩire ha kũgũrũ-inĩ rĩu hau nĩho tũgũ-concentrate nĩguo tũ-respond ĩtũme message harĩ organ yaku ya ngoro nĩguo ĩhote kũ-respond kũringana na movement ĩrĩa tũreka na to mũndũ wothe ũgwĩkaga reflexology no nginya mũndũ ambe athiĩ athome about anatomy nĩ kũmenya mwĩrĩ waku functionaga atĩa ngoro yaku kidney kila kĩndũ gĩaku how they function nĩguo mamenya ũrĩa ci functionaga makambĩrĩria rĩu gũgũthondeka kũringana na ũrĩa ngoro yaku ĩra function rĩu nerve ĩyo ĩthirĩire kũgũrũ-inĩ gwaku rĩ nĩyo twaragia ĩga-communicate no ta socket no nginya wakie na socket nĩguo thitima yakane rĩu ithuĩ twathiĩ twarĩria kũgũrũ gwaku nĩ gũtũma message harĩ organ ĩyo tũmĩre ũkĩra na start kũ-respond kũringana na thĩna waku ũrĩa tuona ũhana haya nĩ ikinya-inĩ no ngoro nĩ ĩratura ndangũhutia atĩ ikinya ngoro ĩtige gũtura na rĩngĩ harĩa hatura nĩ kĩndũ gĩtihie kana kĩndũ ta kĩu ũrĩa twĩkaga rĩ mũno na wĩra wa ngoro nĩ gũ-pump thakame and all that rĩu ũrĩa twĩkaga nĩ gũteithĩrĩria ngoro ĩyo speed up tondũ thaa ingĩ rĩngĩ gũkora mũndũ either hypertension kana ĩno ĩngĩ ĩkagũragwo rũ hypertension rĩu twĩkaga reflexology ĩcommunicate ngoro ĩyo mĩre start working ruta wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire tondũ ũrĩa rĩngĩ tũrathiĩ tũrĩte irio ũrĩa environment ĩrathiĩ affected
ore urathi ukuranite na maundu maingi meciria tariu thaici ni urakora kila mundu kwina meciria ona mugithoma news ni urakora hindi kwina kuragana. Every time you read news ni uraigua ni kuroraganire ni meciria tondu condition ino kimuki giki ni kirehete andu magatuika meciria mao magakorwo so occupied. Riu wira wa reflexology ni gukam no ikam na ngoro yaku ikateithia blood circulation yaku tondu riria ngoro yaku ya blood circulation yathuka ciiga ciaku ciothe cihatikaini cia kunyitwo ni mirimo tofauti. Andara mekito reflexology ndio nagiye makijira muno igwa ruo. Yes. Eruo kuringana na thina waku tondu riu nona riu ni nerve tura communicate nayo itware message na no nginya wikire pressure. No pressure oti ya gukumithia ti ure muguthie ni pressure ya gutuma message kiga kiu kiraga kuruta wira gituike gia kuruta wira kuringana na uria turakimoya na nikyo ndirauga no nginya uthie cukuru uthome about anatomy of the feet. Utiganu wa reflexology na massage ni kitu ndirego tiragi gakuhaniriria. Massage ni relaxation. Riu ni ure unguaga na ndirigwa nogete ndirigwa mugongo wako wi murito ukauga thie reke thie ngeko massage. That's a relaxation. Reflexology ni treatment. Na ni treatment na ni undu titirithagia muno ngenda andu mamenye tofauti ya reflexology na massage. Tondu reflexology ni treatment. No kwa leo mundo ndirako gutondo ni rarehete ndagitari wa chiropractic haha utagwo Dr. Hamisi ndehete Charity Mwangi wa physiotherapy no mundo wa massage no itaki ndakire heto massage no akijira ni ari relaxation ya ndenda kumenya utiganu wa nyamu ici ciothe ni ikoragwo igitangeti gwika atia physio chiro na mundo gwitwo ruwe reflexology. Reflexology tuge mawakaga hand in hand na physiotherapy tondu physiotherapy ni kurutira skeleton ya mwiri wa kuwira na reflexology igoka ikaruta internal organs icio tutangihota gukinya blood circulation yaku yo yagite gukorwo smooth ngoro yaku ringi ukoretwo wi hypertension na riria wi hypertension ni ukoraga ni kidney ciraga kuruta wira wega cika rituhiria ngoro wira tondu riu nona ngoro ni irahura thakame na ringi thakame no ndinatuika purified wega riu ithu tuhuthagiria internal organs tukariria your internal organs kidney rwariungo mundu wa hypertension mundu wa murimu wa cukari mundu wa guturwo ni mugongo muno tondu riria watuika ni uguturwo ni mugongo muno ni ukoraga movement ciaku cikireduce ringi ongo ringi ni urekaga exercise ugakora ni cia reduce na riria mwiri waku wi mundu mugima mundu othe ukinyitie miaka 30 ni agirirwo gukorwa agika exercise for like 1 hour or 45 minutes na ni undu wa maundu maya riu thiku ici gukorete kila mundu bise daragia mahinda mau maguthie gwika exercise alafu tukienda kuhuthia maundu muno kwina Uber kwina Lyft kwina kila kindu kwina nginya nduthi mundu ni gutire mundu urenda kuoka na ni mbari reke ndite nduthi ndengerie hana of which maguru maku riria ureka exercise ni kindu kiega muno tondu ni ura hatika-ini yo uratwara mwiri waku hatika-ini yo ya kwambiriria lifestyle diseases riria utararuta wira na maguru maku wi hatika-ini yo nene muno ya kunyitwo ni lifestyle diseases. Takendiria atiriri wajira mukimudira na makinya na maundu mothe me makinya mundu angihingwo ngoro ni yaguthwo wajirwo kara na wajira niho uko communicate ri ndikoragwo hau ngoro ikoragwo hari kinya-ini kianda hanini kianda hanini no ngihingwo kara no igua karuo kangi gakuhit nginya ukaigua hakiri ta cia rugama riu koguo ukamenya riria wahingwo ukamenya bado he kindu tariu hari uhingagwo muno ni kara gaka kanini kana kiara giki kinene na cikonainie na mutwe waku nikio igua karuo kangi gatari ga kawaida. Yes. Koguo nginya ciara cirio no horo hore kindu kirakomeka kira kindu mwiri waku wothe uthondeketwo ta teamwork urutaga wira ta teamwork riu tariu kuguru kuori na ngoro ni mweri ngoro yu kuguru kuriku kwa left right ni kina kigikoragwo ko ndege igokora tukuna bisha hiya umwiri ucio wa makinya nigetha tutukwana nigetha tutuku understand wega kuori ugutikoragwo gukuwite indo nyingi muno gukoragwo gukuwite kidney ugakuwa pancreas ugakuwa digestive system and all that na guku kungi ni gukoragwo na ngoro mwiri waku ukoragwo wi pia kindu kiria gitari pia mwiri waku no ngoro tu na yonekana kuguru kwa left na ona nginya riria uraturwo ni mugongo kana riria uraturwo ni mwiri waku niguo mwena waku wa left ukirituha muno tondu niguo ukoragwo kuwite ngoro na niwe rutaga wira uria munene muno thiini wa mwiri waku. Blood circulation
ni weteithagia blood circulation yaku, ni weteithagia tuge, ni weteithagia kila kindu thini wa mwili waku. Yes. Haya, mudarori atiriri, hello doctor, how can reflexology of the feet help with varicose veins? No, kana varicose veins. Varicose veins ni iria muno varicose veins wonaga ciuka kuri atumia ni undu wa overweight kana na mundu rume utekaga exercise ni ukoraga cikiuma ni mekihere yumagira maguru-ini meiru. Iyo ni varicose veins na ni teithagia muno tondu riria tureka reflexology ni tuteithagia muno blood circulation, tuka improve blood circulation, na riria tu improve blood circulation ni ukoraga varicose veins icio cige disappear na ni cikinyaga handu cigatia ukaigua tari kuhiora hia. In fact na tuiretu tunini ringi turia tugitindaga mucina ni kuria poor diet, ringi mwana ucio mutuire na fries ukamuhe irio cia maguta muno ni makoragwo hatĩka-inĩ muno ya kũgĩa varicose veins na nĩ citũmaga mũndũ aigue tarĩ kũhĩa nĩ citeithagia muno. Reflexology ĩteithagia through blood circulation, nĩ ĩteithagia blood circulation, na rĩrĩa yateithia blood circulation rĩngĩ ũritũ ũcio wa thakame ũratũmaga cimbe kana cihĩane nĩ reducaga muno. Andu maragiri kwiyuria mundu agiri kuhura mbica riu we mundu akakwanyukire kaga ni kuruta iratu ukarorwo maguru acha tuthimaga ni tuhutagia maguru na mutari muramba kumuthondeka maguru kana kuhunya maguru ri mabakora kumuria kinena mundu mabamba kurora ngira mambe guthondeka mundu ithu gwitũ no utatwirite ni tugukwira kana we under medication through maguru maku tugeka fit analysis. Tweka fit analysis kuringana na uria mundu ri wagithomete anatomy of the feet nego communicate na he handu kuhinya nginya he handu kumenya mundu uyu ni diabetes, mundu uyu ni akoragwo na hypertension, mundu uyu ni ari thina wa arthritis and all that. Na riria twarikia gwika fit analysis ni ho twambagiriria guguthondeka kuringana na check up itu uria yatwira na onogo we under medication ni tugukwira na ni uranyua dawa cia kindu fulani kuringana na analysis iria twikaga. Yes. Andũ makoragwo na thina wa kuimba maguru. Gucio ru wakimurinya maguru na nimo maragetura ndegu kigwa ruo makiria. Ni kuringanaga ni kuringana kwi mundu uimba maguru ni weight gutwika overweight of which twina treatment ya andu othe overweight twina treatment itagwo hydrotherapy iyo iteithagia kunina uritu thiini wa mwiri ni ukoraga hydrotherapy inaga iteithagia muno weight management. Yes. Tondu na ethia gatia iyo ni treatment tuthondekaga through a bathtub tukagwikariria hau thiini ugaikara thi utegwika undu riu ithuĩ no ndawa turongerera ndawa hana atia ndawa iranyuo ni mwiri kana acha iranyuo ni mwiri tondu mwiri waku ni uri turima tu ni tuteithagia muno respiratory ya mwiri waku riu ni tuhuhagia riria wikarite hau treatment inde yo ya hydrotherapy ni tuhuhagia na ngika treatment ya hydrotherapy ni ta mundu wikite exercise for 7 days just one session riu ndugubatara na gutinda ugithie gitengera ndugutinda ugithie no eguguteithia tukinde ikaga no gutuma ugie na running stomach hanini hanini muno hanini na niteithagia muno kuruta giko tondu ni uthiginaga muno no ngika hydrotherapy one session ndufatarite gutinda ugitengera nja ndufatarite guthie gym ndufatarite guthie swimming just one session ni uruzaga a kg of hydrotherapy. One session of hydrotherapy ni uko lose weight na niteithagia muno atumia ni undu wa uria wonaga atumia uria miaka irathi ni ukoraga daini maguta ni macokaga muno thikũ ici njiguaga magĩciĩta love handles icio nĩteithagia mũno ku reduce weight management hydrotherapy. One session you lose a kg na twĩkaga once per week na ndũngĩkwo maita merĩ tondũ mwĩrĩ kũruza kg within a week ti kĩndũ mũndũ anathiĩ gym kana mũndũ ũteng'eraga nĩoĩ effectiveness ya kuruza kg na riu ungikorwo wina session urekwo karuza kg ti undu muhuthu riu ikarago mai-ini tu treatment ikaruta wira. Yes. Riu niguo tukugaga uhoro wa maguru kuimba all that riu ni ukoraga mundu ringi ni araimba ni undu wa weight management ringi weight yaku ni ndito muno kuri mwiri waku uri urakua ringi ni ukoraga poor blood circulation ringi ni ukoraga mundu ni imbire maguru ni undu wa kunywa matawa ringi ni ukoraga mundu ni imbire maguru ni undu wa kwaga movement ndathiaga ndaceraga and all that
riu ni teithagia muno reflexology ni teithagia no kurauga ati mundu ahinywo muibu ni gutura tutihinyaga point iria turamenya ni ciku affect blood circulation tuhinyaga point iria turamenya ni ciguteithia thakame icere wega maguru-ini na maguru mau maibite matuike ma kwaga kuimba maimbuke. Yes. He mundu ajuria atiriri henya mwitagwo cerebral palsy. Cerebral palsy. No, the question is that no desire no kone ari horo cerebral palsy. A cerebral palsy ona ni tuteithagia no ti ciana nini. Tondu muno ikoragwo affected ciana. Ti ciana nini. Mwana mundu ngikwa reflexology na niki. It's very painful ni ta torture he kana kau. Riu tu preferga mundu kinyite miaka 10 miaka 15 uthi iguru. Yes. Ni njoeruo. Eruo. Na njira ni ateithikire na ndu wa ruo. Iteithagia muno na igateithia nginya andu mehatikaini ya arthritis, andu mehatikaini ya hypertension, andu mehatikaini ya murimo wa cukari and all that. Tondu riu riria mundu wa hypertension okekwo reflexology niturutaga muno wira hari kidney ciake ngo cihote kuruta wira thiini wa mwiri wake na cihuthirie ngoro wira, na riria ciahuthiria ngoro wira ni ukoraga ngoro yo ndiri hatikaini ya thakame gutindeki ukigwa mundu ucio agikwira wi pressure yakwa iguru wi pressure yakwa ithi riu riria twarutira wira kidney nituteithagia muno ku reduce na mundu wa cukari tukarutira wira wa kiria pancreas niguo ihote guteithia rwari nguru rute wira ruhote gu produce insulin na insulin ci reduce cukari thiini wa mwiri waku. He mundu wajuria karuo karia mundu aguthagwo karaga kaguru kigwa gatengera nginya ngoro nginya mutweri kau niko gatumaga mundu amenye ni ma nerves ciko ikinyite nginya kuguru karaga kuguru ri kariko nerves yothe cia ruo ikoragwo igereire. Acha tuge tu nigakoragwo ke more sensitive not ati ni kila kindu gikoragwo kigereire hau nigakoragwo ke more sensitive na nikio gatumaga na maundu atararirikanite na nikio ndirakwira mwiri waku ubitwo uruta wira as a teamwork ni uteithagia muno kuruta wira as a teamwork niguo riu twiragwo menyerera kiria uraria na umenyerere nginya ciiga ciaku cia mwiri tondu ciiga ciaku cia mwiri cikonainie na kiria we uraria. Mundu murito mutumia murito no oke ako reflexology tondu ni niraiba maguru akinyitie kumia mieri 5 tia kianjiriria acha kiambiriria no agie miscarriage system ya mbere yani semester ya mbere dagoke no akinye kumia mieri 5 no oke no tumuteithiririe tondu riu ni ugukora nyungu ya mwana ni nyitirire mwana wega na risk ciake cia kugia miscarriage cikoragwo ciethe muno. Success rate yanyu ya mundu okite na thina wa kuigua ruo kuigua kikoragwo ihana atia ndorete manoka 100%. Riu tutinga hau ona andu aria manoka they are very proud na magakena tondu ringi gukora mundu aturagwo ni mugongo ugathi ukagura pain killers no nduri uramenya niki kiratuma mugongo ucio udure niki kiratuma maguru mau madure niki kiratuma ngie na sciatic tondu sciatic ni kindu kigia mundu muno sciatic nerve ni kiria ni nerve ikoragwo thutha wa kuguru gwaku inyitanite na njikariro ciaku na ni kindu gitumaga nginya wage control ya guthi ugathiite uthukite ni wonaga ngari ya thukia center board ithiaga ikonyete ukona mundu athiite na rwere riu ni teithagia muno sciatic nerve ni tuteithagia muno through reflexology. Haya mundu ngekajuria atiri ni nduragwo na kuganda na guturwo ni kiande na kuguru thina ungika atia riu no nginya oke check up thina wa kuganda ni poor blood circulation thina wa maguru there are so many things no kore ringi ni arthritis ihithite no kore ringi ni ringi hatikaini ya kunyitwo ni kindu lifestyle diseases na nikio to insistaga riria waigua ruo tiga gutengerera kugura dawa a basic medical attention umenye kire kira rehe thina ucio na riria wamenya kire kira rehe thina ucio wambiririe thabari ya guthondeka mwiri waku utari urakinya kwirwo riu hari ukinyite ni too late tutingehota guguteithia. Haya mundu ajiretagwo wambu ikira yake gia keri gia kuguru ni kiaga ndige na ndakiguaga thina ugikorwa riki yani kiara gia kuguru gia keri gike kinene gike gikiriganitie ni kiaga ndige na ndaki ona ngikihutia ndukuigua
ndu ucio nake nagiriro gwika check up tondu no contribution ya kiara kuganda na kwaga kuruta wira ni nyingi muno no ukore kiara ni kiagandire ringi kirato ni kia muhinyire no ukore kiara ni kiagandire ni kwaga gwika exercise kwina maundu maingi muno magutuma kiara kiu kigande na kiage kuruta wira ndu ucio agirirwo gwika check up na muno full body check up ona ngioka gwitu tumwike check up ni tukomwira twike foot analysis na tuhote kumuteithia tukimenya niki kana ni blood circulation kana ni ratu irie kiraga contribution ni nyingi muno hekindu mundu arakirugwa kayuria atiriri kaja haha gute weight haha hydrotherapy aja kuyuria atiriri ikuruzi mwiri even kana ikuruzi onda yake eluzaga all unwanted fat maguta mothe matarendekana thiini wa mwiri waku ni mweteithagia kuruzi nikaimira kwa maundu maingi atia ni mari teo ya hydrotherapy tondu akija hega chemical kare kiro ni gukona side effect ashagatire side effect iri ekoragwo no yo ndakwira uthie kioro maita maiki haya ya rumere makona mathina ma do reflexology kagwira hau tondu reflexology communicateaga anatomy of the feet irateithia all anatomy of your body ciga ciaku ciothe cia mwiri either ni maniuro either ni matu maitho mugongo ngoro everything communicateaga na guteithia anatomy of the body reflexology mundu ajire tago Miriam arajira atiriri tamaka atunguhaga no gugu gututunguhaga no hahanda riu ni gukuringana tondu ringi riu ni ukoraga ringi mundu obetwo gwo ni Ngai kana ringi ni kuria uru riu wega kunywa mai ma ndimu gutiroka undu mwiri oke tondu riu iyo ni oete hydrotherapy ni teithagia muno kuruzi unwanted fat na ndirakwira ndaingira taru uguthima ndingore ndina kilo 80 ngiuma handi na 79 do twaguthima ri tugwika session of hydrotherapy na tucoke tukwire about diet and nutrition no nginya tukwire ufuate diet within that week riu ngoro wekwa hydrotherapy on Wednesday next week on Wednesday ni gwothimaga ruzaga immediately acha riu nona ni twamba twathi twa kuingiria sink ni twagwika hydrotherapy no ni kindu kiingira mwiri waku kihana ta ihiga ore wonaga kiria kuguru haha thutha ikinya-ini uria rikoragwo riumite ukoya ihiga ugathugua o uria urathio thuguite noguo giko kiu kirathi kieherete riu hydrotherapy dawa yo yaingira thiini wa mwiri waku ri ithia act ta ihiga thiini wa mwiri waku ikaruta all unwanted fat na nikio ragia running stomach ukaharwo na kuharwo kou ri ni immediately warikirio kana ni kuri maharagwo immediately na kuri maharagwo with time uria arathia kiendereaga plus twakuongerera about diet and nutrition ni tu insistaga muno mirire miega tondu mirire miega ni very cheap na mirire miuru ni very expensive riu wafuatirira mirire yo turakwira mirire miega na ukorwo wikite a session of hydrotherapy we guarantee ni ukuona good result jitagwo miri kuma githunguri my left leg kwina tumikiha twa black haha kiero thina niki poor blood circulation iyo ndiri ndungi iyo ni poor blood circulation nithaka metaracera mwiri wothe nithaka metaracera wega na most of the time kuria tumia ringi ni ukoraga mahuthira family planning ni koragwo na side effect iyo ya kurehe mikiheo miiru nawe kuhinya ikinyari kamukia kage guthira atia ukihinya ikinyari uraririe ciiga cia mwiri na kutheini na kutheini na ciiga icio waririe cia mwiri na kutheini ri nicio ciguthii ci improve kindu giothe gitararuta wira uria kwagiriire na nikio retwo anatomy of the feet ongo ni ngoro yaku itarahura thakame wega ni guteithia ongo ni kidney stara functionaga wega ni guteithia ndu eteithagia in general kindu giothe gitarathie wega thiini wa mwiri waku nikio wajuria atiriri kirespondaga urega gukora reflexology thibitari-ini cia kawaida niki ni cikoragwo no riu ri tondu ni more modern riu thibitari-ini ukoraga reflexology ti cia kanju ugukora ringi ta Nairobi Hospital Mata Aga Khan yes no uthiuga ni ukwenda reflexology na mundu ni ahonaga mundu ni ahonaga 100% tondu riri ndirarehete Hamisi na Hamisi akijira mundu ana thina wa mahindi na nima ukona fifi uria mundu arekwo mahindi mau no ri urekwo ri mundu ni acoka akahona ino mundu agaikona thina ungi agikorwo no ruo na kunogerera na gukorwo circulation yethi ni gucokereria kawaida kabisa
ni gucokereria ore ndakwira reflexology actaga ta socket kana ta battery ya ngari go communicate to your internal organs na riria communicate to your internal organs kira giaku giothe kiria kirakoragwo gigikira kana gikididimia either ni lack of exercise, either ni kuria uru, either ni environment tondu riu kwi maundu tutangi control ta mai maria tunyuaga riera riria tuhuhagia so icio ni indo tutangi contribute na indo icio tangihota guciteithia ri nicio riu uhurana nacio na guikara na mikarire miega ya kuria wega na kurora ciega ciaku cia mwiri uria ciraruta wira andu makona cholesterol nyingi mwiri-ini na umeka gwati acio mekagwo hydrotherapy ni rutaga ni hingura na kuthini yes ni kiheka tajua ni mikihe koragwo ekudarite ni teithagia muno hydrotherapy riria ndakwira actaga ta ihiga na thiaga erutite all unwanted fat ndiramakania kana fat icio ci kero-ini ndiramakania kana ci moko-ini kana ci nda-ini kana ciha in general reducaga maguta mau matarendekana thiini wa mwiri waku handu hothe mai ma mundu karagira ni mahiu kana ni mahehu ni mahiu makoragwo body temperature no ni urathi uikarite ni tuthia tukiadjustaga ku maintain heat iyo niguo mixture no twikirite dawa ini iyo iteithie mwiri waku ku inhale na kunywa dawa iyo na niguo ati ni rugaga wega ni igekiro eucalyptus na kina iyo ni aromatherapy kwina aroma na hydro aromatherapy na utiganu na aromatherapy ni respiratory ni ya kuhihia respiratory gukorora gwathimuria kwagia heho and all that iyo ni twikaga iyo ni aromatherapy no ino ri ni hydrotherapy utiganu wa aromatherapy na steaming ni kitondu na nginya andu makinjo ni ciria ndirona hasi nyingi muno hydrotherapy aromatherapy na steaming aromatherapy ni ku inhale kindu mixture indo citukanitio na tuminungo twega no steaming ni kiurugari kiu no kuhihia turahihia gitire na mixing yo yothe ni steaming atiriri Eunice tondu nju no ngutindangitio namba yaku please ndakwihoya reke mwiroreri acarie karamu acaragie karamu utwiraga atiriri kuringana uria wonete na arwaru uria maroka mathina maria maingi maroka ni mariku muthina maingi maria mokaga ni andu guturwo ni migongo muno andu arthritis tondu andu arthritis ni makoragwo na ruo muno wa mahindi na andu hypertension muno hypertension arthritis na guturwo ni migongo na maguru na gwatia maguru ukora mundu agikwira ni ndakinya thi njigua atari tucindano twi maguru ni ndaina majiguaga tari cindano ciratheca ni ndingihota guthie kuthiratheca ndagwitu ndingihota gukinya kanitha-ini maguru no nginya njite mundu wa nduthi acio ni andu aria twamukagira gwitu reflexology yajiriirie ku reflexology yambiriirie UK kwi ndagitari wetagwo Fitzgerald no wathomire akimenya akidiscover mwiri waku uri ukonainie na nerves cia maguru na ni hokire na ritwa refre akireflect neurology igiuka hari anatomy niwe wa discover alafu mutumia wetagwo Eunice Ingham o wa UK no wacokire riu akiamiandikira mafuku na akimitua modern riu nginya akimi-introduce macukuru-ini andu magathi magathoma anatomy of the feet na neo reflexology ni muroida kurigo kurehera ataramu othe na njira iria ciothe ciiko ciegi uhoro wa urigitani nigetha ukamenya gwi kindu kingi to gutura uthiaga chemist ugatengerera dawa nikenda kurehera mundu gutuini sijeri mundu arori atirire arari na cancer ni ex cancer patient is it safe to do reflexology? No, it's not. Very unsafe. Cancer koragwo cell related na riu ithuĩ tumaga mwiri waku we renew na mwiri waku ni made up of cells riu riria roka we cancer patient tugwike reflexology na trust stimulate cells thini wa mwiri waku ci renew shido ni kuingiha ni go spread all over so we don't take cancer no we don't no wakaga ni gutariria cancer patient no na ni watariria gitumi yes so ndatuma mwiri wa renew no igware uturathie ku regenerate ciega ici cia koma ni undu wa miaka kana kwaga gwika exercise kana no uria miaka irathie ni uguo mukoraga ukigia tumahatika-ini no igwa gukirwo warugaga ni ekaga atia ni atobokaga no na mundu ucio hari point ekaga maundu make ategũbatara
uteithio Yes. riu reflexology ithia kurenew mwiri waku mwiri ucio rathi ukurireire ciega icio cirathi ciagite hinya ciega icio cirathi cikomereire ni reflexology nicio cirarahura ciega icio cancer no amerahura niko kuingiha yes nikio tutoyaga cancer patient mundu ina stroke ucio ni tuoyaga stroke ni okaga na tukamuteithĩrĩria blood circulation na tukatuma message kwe brain niguo brain citeithie kiga kiu ki affected ni stroke gitwike gya kuriuka uria datirĩ Jerry na gitio kinene uhe namba yaku ya thimu nĩũndũ wa handũ-inĩ ha mwĩroreri na woe unyite wega namba unjire kahora tondu yithitio ni hakuhe andũ othe haha 0724 23 00 88 nicokere ringi tondu no ngutinda na ukirikia ni ukuona 0724 23 00 88 mukoragwo guku Nairobi tukoragwo Karatina na tukoragwo Meru haya mundu ikaratina Karatina twi haria Equity tunyitanite na Equity Bank opposite Total petrol station na andũ a Karatina memenyerera muno mirire yao tondu ti miega ni maranyitwo muno ni arthritis muno ni nduragwo ni nikio tumakuhereirie tumahuthirie thabarĩ ya gutinda magiuka Nairobi nduragwo ni njikarĩro mwena wa kũgũrũ kuorio thina niki no kore ni sciatic nerve sciatic nerve no wahinya haria wanjire ni kuriukio ni guteithia side effects ya reflexology kana mundu agikosa inyamu ni thina uriku ngimukora hihi hatire no wikirwo ni mundu utari qualified no ngikwo ni mundu uthiite cukuru ugathoma na nikio mu insistaga inyu andu ainoro na nitukenaga muno tondu ni mugaga ugithie geria guceka maritwa kana geria guceka marua makuonania mundu ucio uraguthondeka kana ni mundu wagereire kana ni mundu qualified guguthondeka riu ungithie he mundu uthiite ugathoma anatomy of the feet ni hinya muno gukorwa agikurehera side effect yoyothe ni gya kuu he mundu ajirikana ni moya kadi ya NHIF no haya he mundu ngegacoka kajira kwaga kuigua heho na kuigua utena hinya na mwili waku rathio nayo ni tuteithagia reflexology ni teithagia muno kwanza kwaga hinya tondu ni kindu kirathie ku regenerate mwili waku in general yes kama wakang'ethania kinya haha na kama ni ugire ati ni mumoyaga ikinya ni kumoya kana ni kuhihinya kumoya na kuhihinya both na guthua kana acha kumoya na moko na machine andu matige guthie guthondekwo na machine thitima yagiriirwo tu gucina cells iria citarendekana thiini wa mwiri waku na nicio cells icio cia cancer no rĩrĩa wathie ati kwirwo ati ni urahihinywo na machine he kindu urathukia thiini wa mwiri waku ithu gwitu mundu athondekagwo ni mundu uthiite cukuru agathomera about anatomy na no umenyaga ha ndirahihinya movement iriku na ndirahinya ndina aim ya guteithia ki thiini wa mwiri wako he mundu ajira cokere namba no menyire abitu wako na tuthoma na inywe namba ndako kaida wacaria karamu ria mwisho 0724 23 00 88 kama ule kile kimone gatha turikia ona ni kiu kia riri kia moko kana ni machine kiu kingiri rora hau machine ni yo ndoje yake kimwe wakamira thite mwana ronge wa studio ririkana giki ni kiumia kiria thini mwe koragwo kiringiririo itikire atumia metikire kuongithia ciana ciao tiora kumagurira nda iria ria duka-ini ni hindi ya gwitika kuhinyiriria atumia bata na gukungwira atumia aria makoragwo makiongithia ciana ciao na muthenya umuthi mwana ore wake muri nio meko makirora mena marigitari na tugukorwo na mundu gwitwo waihura na Njenga na timu ya Kimuri no he kiure kimwe kia njuria mugongo turi no ndire kwa ihinda iraya cokia giki tutanathie tondu mathaa maitiri mathi tucerere gwitu tuguteithia twi Haringam Chaka tukoragwo haha Chaka utana kinya ya center nyumba itagwo Chaka apartment asante sana na namba itu ya thimu 0724 230088 asante sana ndakira mundu wa gutikira guka na nitira mundu agagiuka agagithia agagicario rigitani na tukurehe andu othe meka maundu ma mothe tari ndehete Hamisi ekaga kindu gitagwo chiropractic gacoka ngarehe na ndigumucokera ringi etagwo Charity Mwangi physiotherapist ndakurehe we reflexologist kindu ndigiti tari drona ni mundu guka tungeria massage rĩu massage tungimiariete tondu ti ya guthondeka ni ya ku relax no mothe ni maundu ma gutuma mwiri uigue wega
na mwili utuike wa kuruta wira wega. Yes, asante sana kama ndio ya masajiri mageko practicals ndio gatekera ukoro we give pig ago ni agetikira ari tumurehere masus ni batito masus kama wako myo ha metha ini ithio na Jimmy no kwirora ta mweri uri nja inuga ene ndio tukurekiria tafari twa muthenya muthenya no rucini ririkana gucoka na mohoro maitu na njira nguhi tucoke gutware monologi wake muri. Asante sana. Asante vijana.